ngithikirira rugano ruu rwa ciana cia mutumia ucio woirwo muthuri wake ni Jane Muthoni akiuga ai ni hakwa ni ndona ciana icio citirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo ati cikuanĩtie nyina tondu aikorwo ni mwanake na miaka 28 na aroka akauga ati ati mami wao kĩrĩa ekire ati nĩ kũmwĩta mwĩteire cibũ ati ningi akimũikĩria nguo nja ũndũ tũtoe nĩ kĩgwathiĩte na mbere na nĩ mwaka wa 2012 na o mwaka o ucio mwana ucio ekagwo ũguo rĩ no gwo sister yake nake ati mami wao atatendire mũcemanio wa ciari cukuru yao ati na ningi mami wao nĩ amũhũraga mũno mwaka ucio wa 2012 warora ciana icio kona ai na tha icio in fact ukaigua ciana icio cina miaka 28 na ketuwe actually me over 25 years lakini wanasema maũndũ marĩa matũmĩte makuanie nyina namo rĩu ndiageria kũrigwo atĩrĩrĩ kai hakinyire ha andũ kana ciana cikĩambagĩria gwĩcagũrĩra aciari kai kũ ciana ciakinyire cikahota gũkorwo cikĩcagũrĩra aciari ati we niwe ũroka gũthi kũruma niwe ũrarĩria nginya mami wanyu ũru niwe rĩu ũraikara to a point that ati ũkuanĩtie mami wanyu tondũ nĩ yakũhũrire miaka ya 2012 no wena kaide mwĩre ni ndanahũrwo haro nĩ mami witũ haro jeketa uthi nĩ ũndũ wa gũte ciringi 50 ndatũmĩtwo thikagũre makorobia kũndũ no mami yahũrire ngĩmũria kana nowe wanjiarire ũkahũrwo ũkaringwo ũkona matatarĩ mami wanyu ũrĩa wagũciarire nĩ kwanza anjĩrire ndamũrire mami oko wetu wanjiarire ahũrĩte akĩnjĩta rĩngĩ akĩnyita rĩngĩ akĩnjigĩrĩra haro ĩngĩ bado ngĩmwĩra ndathi kwĩita akĩnjĩra no oe mũko akĩnjĩra ona no athia ndeithie kũgũra mũko athie ngeũrage na nginya ũmũthĩ ũyũ mundu uria kana mutumia uria ngorago valuate in the whole world is my mom. It is my mom. She's my best friend and also like the person that I adore so much in this world. So we uko hapo tu ati tondu ni wakunyirwo tondu ni weteirwo cibo ni nginya ona we I hope andu angi ni murageria kumenya ni ati turageria ukuru tukiuga ni moyo kuria tugereire. So mimi hiyo reason ya kusikia ati umebebanisha mama yako ati tondu ni yagwikire kaundu fulani ai mareje ritogereire kundu tugereirio maundu maingi muno ni aciari na those are African mothers wacha sasa hii